Ikinya ria bururi wa Kenya kugirio kunyita itemi ligi-ini yothe ya mubira wa maguru nja ya bururi ria ya gucungiriria ikiro cia muthako uyu icoke thi, kuona athaki, marefari na makochi matingithie nja ya bururi gwetha miaramano kana githomo. Bao la kwanza linapatikana hapa. Maya meyumiritie mwena wa Kimorori Maragwa indi ya mihango ya gutuga athaki na iratu, nguo cia guthaka gatagati ka maundu mangi maingi ni kambuni ya SportPesa. Ageni aya ni megutureheire indo, megutureheire uniform, na ni matwira ati ni megutunengere mbeca cia guteithia mubira thiini wa kaunti itu ya Murang'a. Ni turai na moritu ma nguo maido cia guthaka kwihariria kiharo-ini like jezi iratu no ntwakena nuko ni twaciona ntwa benefit. Thirikari irahoywo gukuithia mutharaba aria marakuruhanio. Koguo ingihoya thirikari ehere uhoro wa mubira, oko kwina mundu wihititie atwaro igoti-ini na ni matwarite kinya president witu igoti-ini, no mubira marekio thakiro tondu andu aria mekumia, andu aria maragia na njara ni andu aria marathaka mubira, ona ti thirikari. Mamwe ma mathina maria makoretwo magumiire athaki kaunti-ini ya Murang'a ni wagi wa indo cia guthaka hamwe na kigina gia kwirugamirira. Tukoragwo na charges nyingi muno ta cia kuriha referees, transport na rĩngĩ ona athaki rĩngĩ nĩ makinya handũ makahuta tutikoraji no twende tukaroragwo maũndũ ta mau na iharo citũ no tukwaya turore iharo ti njega. Kambuni ya SportPesa iranĩire atĩ nĩ kũrũgamĩrĩra ligi ya Murang'a na njĩra ya kũrĩha marefari, kũmahe nguo cia gũthaka, iratũ, mĩbira gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo athaki othe a mubira wa Murang'a ona ukamariuka kiharo magathaka mubira magacoka makainuka utie kindu maritagia marefari ni turi mariha kuma kwa office. So the reason why we've done this is to really meet them at their point of need. Their point of need is kits, their point of need is administration costs. So that's the reason why we're doing this. Mathako maya ni mahotete guthara andu ethi kuma njohi-ini njikirire mukana hamwe na mawaganu maingi. Saidieni tushike mkono kama SportPesa ndio tuendelee, tuwatoe huko wako kwa mapombe, kwa dawa za kulevya nini, ndio tuendelee vizuri. Makiria ya timu 43 kaunti-ini ya Murang'a nicio ciamukirite uteithio uyu. Like in Murang'a, as we've said, it's all the 43 teams in the Murang'a County League. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ambaye ni Madam Esther Kang'ethe.